Aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kiambu marahoya kuongererwo mahinda ma kũharĩria arutwo arĩa maratanywo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. Turenda matuongerere ihinda at least tukorwo twĩharĩria ta aciari, tondũ ũngĩrora na kũringana na economy ya Kenya thaa ici rĩ, aciari gũtirĩ mũciari wĩharĩrĩirie na senior school. Nĩma tũngĩongerera kahinda rĩ, no tũgĩe na time njega ya kũharĩria ciana citũ, ona ithuĩ aciari kwĩharĩria kĩmbeca nĩgetha tũhote kũmatwara cukuru kila mũndũ ready. Arũgamĩrĩria macukuru maracakaya kuona ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩraheana mwerekera wa indo iria irabataranĩka cukuru kũringana na gacĩra kana pathway ĩrĩa mũrutwo kana cukuru ĩgũthomithia. Ũndũ ũmwe ndĩrĩ ĩracabithia mabuku marĩa makahũthĩka kũringana na mũtaratara wa mathomo ma CBE. Ũhoro wa mabuku mũno ũgĩraga ũkaheo mabuku na ti mabuku marĩa tũrathiaga tukagũra dictionary, kamusi and whatever. Nĩ mabuku merũ tondũ ĩno nĩ curriculum njerũ. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩho kĩngĩhũthĩrwo na curriculum ĩno ĩho. Kwoguo thirikari ĩna wĩra mũnene wa kwĩharĩrĩria. Wakinya nĩ sports, tutirĩ na indo cia sports because not all schools have swimming pool, not all schools have basketballs. Kwoguo hena wĩra. Endia a mabuku na indo iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ onao makiuga matirĩ maramenya wega kĩrĩa aciari mabatiĩ kũgũra, makiuga makoretwo magĩtara hathara kumana na mabuku gũcenjio o mwaka mataharĩirio. Nene mũno tondũ rĩu mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ makoretwo magĩcenjia mabuku, na rĩu ithuĩ twagĩra mabuku ma kwendia haha tũticokia Nairobi, nao maigaga matirĩ na gwa gũtwara. Nona reke tuge nĩtũthiĩte mabilioni ma mbeca nyingĩ mũno hathara. Guoya ũngĩ ũrĩ na aciari nĩ wa mũigana wa bithi ĩrĩa mũrutwo ekũrĩha kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkorwo arĩ kĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo, rĩu makĩenda ihinda makĩria rĩa meharĩrĩria maya mothe. Na time ũrĩa thiĩte na gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria meharĩrĩria ma selection kana maumĩrĩra ma selection, nĩ ndĩrona time ĩrĩa aciari mekũheo ndĩgũkorwo ĩ njiganu ya gwĩbanga, nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ta mũciari na mbia no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Kuuga wa Kariuki.